Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa mothe na kunyita ugeni thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjire na mbe mwenganga wa Njoroge ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko atugetie uria biashara irathii na mbere ikigariuraga mbere ya ngwirite kuria nguceretie muthenya wa umothe nyambe thome ndumiriri cigana na hari he SMS yakwa ya 22488 undu mwe na hari ha Facebook ya Ng'aci Njoroge na ya Inoro TV. Undu wa mbere ni muthuri ugwitwo Anthony Mbogo uria akoragwo ari OCPD akuria mwena wa Kasarani. Geithika muno muthuri, ni ngatho ni tondu wa utungata waku kuria mwena wa Kasarani. Asante sana. Bishop Gatimo ni wa kuria kanitha-ini wa Apostolic kuria mwena wa Bahati, ona geithike muno acio marugamirire aria aiki mokite kuhitukira njira ciakwa itiganite cia ukinyaniria. Umuthi nguceretie kaunti-ini ya Nairobi mwena wa Njiru ni withambaga kahuthira thabuni wa mutu, thabuni wa muti, no nduri wamenya hihi thabuni uthondekagwo atia. He muthuri witagwo Kang'ethe no uthondekaga thabuni ucio guku mwena uyu wa Njiru nigetha akorwo agitutariria biashara ya guthondeka thabuni ikoragwo ihana atia, aturi uria mambiriirie uria maragithie makirutite wira. Karibu sana Bwana Kang'ethe thiini wa sesheni ya Inoro TV. Ugeithia andu witamburukie wega nigetha tukimanyane hamwe nawe. Ritwa njitagwo Josphat Kang'ethe Mwangi na kambuni ino muri itagwo Green Drop Products Limited na iruta wira wa guthondeka mathabuni ma gwithamba, ma kuhura nguo, mathabuni ma mithemba yothe. Bwana Kang'ethe no nyende undarĩrie gathabari gaku koria wambĩrĩirie kambuni ino no haria kiambĩrĩria uria mukite mukurite nginya haria mukinyĩtie umuthi, ni muratherema biashara ihana atia, economy ya bũrũri iramũtwarithia atia ndeto cia mũthemba ta ũcio? Kambuni ino twanjĩrĩirie yo gatene hanini mwaka wa 202 ngo twamyanjie tugura Kariobagi twina my brother nda mukuru kungira tuciaranĩirwo etagwo Joseph Mwangi na tukianjia na wira twi partners. Tuumire hau mwaka wa 2003 tugithie kuria industry area ni undu wa kwanda nduka hanini kambuni ya gikurire. Ngai ni atuteithĩtie Bwana Ng'ang'a, ni tukurite kuma hau tugithie na mbere, tugia na customers aingi, tukirutira thabuni na twanjie na thabuni o umwe muthemba umwe, riu tina mithemba mingi woni tukurite. Tuumire hau mwaka wa 2008 tugithama tugithie handu hangi hari hararie tondu kambuni ona yagikurite makiria, tugithondeka mathabuni na tukendia muno. Ngai ni atuteithĩtie. Kuma hau ni twendia COVID ni tuonire tukwenda kwanda nduka hanini na tukigura kiwanja guku, tukiria na Equity na magitwira ntumugurira mugunda ona gutwakira ni megutwakira won twakigurire mugunda na twagura mugunda tukiamba kwaka ithu enyewe twambire thikũ twambire kwiyakira nigetha so na kioneki kinene muno twambire kwiyakira tweyaka mwaka wa 2022 tugithamira guku niko tuli nigetha twambe tukirutange wira soke he Equity ntwaragie nao nigetha tuthie kioneki kiu kingi twinakio. Undu ucio ungi ni wategweta mathabuni mukoragwo mugithondeka, no nyende unjire ni mathabuni ma muthemba uriku? Thabuni ihuthikaga ha tondu ni nyonaga rimwe aka ni kuri wa guthambia indo, ni kuri wa guthambia kiria kingi, uturire mukoragwo mugithondeka mathabuni ma mithemba iri? Bwana Ng'ang'a wira wa thabuni turutite na twina mathabuni makiria. Wa mbere twina thabuni wa mbere twitaga Usafi, ucio ni gwitwo uria mukuru pio twanjire naguo witaga Usafi, ntu witaga Green Drop Usafi. No Usafi niro riwekaine muno, fu ni mwega na kuhura nguo na gwithamba, no wendekete muno ni undu wa kuhura nguo ni mwega biu. Soka hero gitwa introduce tukiwita Faida. Waida turengaga tucunje twa 200 grams naguo ni mwega, ni gwithamba naguo, oni perfume ni gwithamba naguo, ni kuhura nguo naguo undu tangika tuthia kitchen ni undu wa perfume, wina perfume ono kuhura nguo gwithamba. Ni hari ungi twitaga jikoni, ucio na ono purposely kitchen, ucio no wa kitchen uthambagia thaburia kang'ara pio na ni twacoka twaki introduce ungi witagwo Star
na wothe tutaga green drop star naguo na wa mutu naguo no wakuhura nguo thambia nyumba na ni mwega muno. Aigaitu matio we thabuni ruthondekagwo na ona kiria kiuthondekaga riu no nyende unjire hihi raw material muhuthagira guthondeka thabuni ni riku na ni kuciumaga ni roka ria available kana cigiragwo nja ya bũrũri wathiaga andũ riu ri thabuni percent wa miti jabijari wa miti material yendekaga muno ni maguta na maguta maumaga he maguta ma kuria. Riu ungigura maguta na nja ukithondeke thabuni ugithondeka bia koguo no muhaka uthondeke maguta ma kuria kiria tigara ugathondeka thabuni nakio. Riu ni undu tutie na factory ya maguta ithuiri tugithia kuria marathondeka aria matari na wira wa thabuni magatwenderia twendagirio ni andu metagwo neigi metha ithuiri ya thoko. Riu no ni tugitukindwa challenge ya material tuhota gutukania thabuni maguta mithemba mingi kwi ma ng'ombe tugura ma ng'ombe kwi ma salad maruga chips mara magitigara ucio ntwendagira handu wa ku recycle kure mathukie irio ri macio ntuguraga na mithemba mingi avocado rema acid imwe kwi avocado yona ntuguraga macadamia acid imwe kwi macadamia ntuguraga ko maguta ni tuhuthagira mithemba mingi na ikona thabuni witu naguo ni uri ugura no yungi tondu thondekete material tofauti material yo wa mutu ni mwega tondu naguo material ni rokari na ciumaga na nja no thii duka-ini ugucikora challenge ni gumitukaniria ini riu tondu macini no twinayo haha ri ni ya gutukania itukanagia materials ciothe chemicals different chemicals na sube na ni mithemba mingi bora ng'anga ingiuta ni list nene kuma hau. Of course ni ukio yohoro wigie biashara bwana Kang'ethe bata wayo muno ni guthondeka mbeca na mbeca ciumaga kuria thiini wa thoko. Hihi thoko yanyu ni kwiri muno mwathondeka thabuni ni kumurathie kwendi twajia wira uyu thoko iria nene twari nayo yari ya Mount Kenya no ni tuonire thoko ni nini urugia turakura ni tuhote kwendia thabuni tugathie nginya Kisumu ni tutwarite Kisumu ni tutwarite na guku Mandera Moyale na guku kia na mwena wa boda ya Tanzania ni tutwarite oguo ni tuthiurukite ona Mombasa ni kutari turatwara no tugutwara tugutwara utiarutari thiini wa Kenya. Thaikia maitho ndirona haha wina nake wandikite ni kunjira na igana tu unjire guthondeka thabuni ni guthomera mathomeire kana hihi niwe ukimaburithagia kana hagithiaga atia hau bwana ng'awira uyu kwa thabuni twajire my brother ucio ni waruta wira wako wa thabuni athomete wira wa guthondeka machine kuni autete wa thabuni different companies koguo ana ujuzi akijita tukinyitana ni hakwa ni athomithitie gacoka ngethomera ngamenya horo wa thabuni twandikire anake me haha wira na uria tumandikite ni kumaruta tumarutite aingi maumite makambuni mangi magoka no ona moka no mhaga tumathomithie rithu twendaga kuringana process icio cia thabuni kwen tumathomithie na ni moyo wira uyu thaici twina andu 30 othe ara dinao tikanite riu urona ni anina nini hanini no kuhindi moka riu twahingura iganda ciothe process cio twajina process gwitwajina process kuri ya gukiruga uhihinya na kuoha kuri process yothe iri irathi na mbere nyenda andu 30 nigetha process ni ikore yothi hamwe yothe thinishenjetie muno thiku ici turakiuga ni new world order uguo ni kuga ati riu teknology ni yukite kaingiha muno tene wakoraga mundu ni arakua mbeca akiuma haha agithii haria hangi maundu macio ni mathirite hihi kambuni yanyu ni muhimbiirie the new technology ya maundu megie kimbeca twajiji na ikwite o karaihu o handu haraihu o tene biu na ni tuturanite nao itue tukianjiriria nao ri ni maturihagira misara twikuria industry area wira misara ngari mana tugurira matugurire nginya ngari arutia wira mundu enda roni handu tembere cia wira ati ndimuhe advance no kwandika nyandikaga marwa akatwara Equity ngamuhsainira form iyo akaheo mbeca na Equity akarihaga okahora
ko tutiteithanitie muno tiga guku tuli matugurire utiga gutugurira ona mangi maingi ni matwikeire na mwena wa bia okonta biashara moka magatwira tugwika he manager ukaga gukwa agatwira tugwika tukubanga wira nituteithanagia muno ginya management na tugakena he kaundu ndiraiguite ngithoma na ngika uthuthuria wakwa ngaigua ati riu ni kwambitie kurehwo thabuni kuma nja ya bururi inyi muri ta local manufacturers kana athondeki a thabuni a guku gwitu bururi-ini undu ucio hihi muraukua na njira muthemba uriku na ni ate mungiendekithia thirikari ikorwo ikimuteithia nigetha gukiagirithia biashara yanyu kurehe thabuni kuma na nja muthondeke turakuria bururi ucio ti bururi witu turakuria asa ni thoko turethera bururi uriku uria ukimenya ati o wega na ithin turathondeka thabuni ucio okorwo ni mathina maria megukuri thabuni witu ungithuka ni tucokagirio wauma na nja ugucokerio ona riu tumatirateithania riu ithin tuthena ginya na aria maraturehe muno materials aria maraturehe maguta kun turateithia andu aingi no uria woka urateithia uria urehire tu na bururi wao no ithin tugunteithagia andu aingi uguo no njurie thirikari irore hau muno kindu kirathondekwo kina faida nene ukira kira kiroka mundu ranjira nguria atiriri thabuni ni uri low season ati hindi ndo githia muno na hindi ndo utakoragwo kiendia muno hihi ni kuri ndo muthemba tocio thabuni bwana ng'ang'ari uria uhuthagirwo ni kuhura nguo na gwithamba na gugithera guthaimbe nyumba riu ona kwagia heho andu aingi mahutagia mai makora uguo mundu eruhaga erihoraga uthio hanini agathie ndana huthira thabuni uguo riria agakuhuthira thabuni wako nahuthika riria ahuthira nguo agakuhura amiga kando thabuni wako nahuthika uguo heho ni rehaga thina uguo riria kwina heho andu matihuthagira thabuni mafoidaga bai na wafoidi mai na wafoidi thabuni uguo riria ni ukikona low season na riria kwakiera mundu athithina ayo nage mai-ini na wahutia mai ukakihutia thabuni wira wako gaithi na mbere right nigatho cia mwanya muno makiria Bwana Kang'ethe watariria wega muno twataukirwo ni twamenyera thabuni githondekagwo asante sana mukinyira hau mukinyire nigatho muno mirora rigociria ni wakiiguira na ni wakionera uria thabuni ugithondekagwo na he handu Kang'ethe angenia muno hau arikia naho atiriria kwina heho muno andu no kwirihura merihuraga titinda makihuthira thabuni ni ndamenya riu ati he hindi ungithie nduka ukore stock ya thabuni ni nyingi na he hindi ungithie nduka ukore thitoko nirathie kinyihanyihite itanathie bureki hihi ni uyu ati bururi wa China theo the handu ya ruma niguo andu akuo mahuthagira thabuni na gikiro kiria kinene muno makoragwo mari andu bilioni 1.4 kuria bururi wa China roi riu no amenya no tomai gonyua ndiracokora riu ugathi haraya nikana good karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno kũrĩa kwa SMS yakwa ona ningĩ kũrĩa kwa Facebook yakwa ya Ng'aci Njoroge na ya Inooro TV ciothe nĩ ndaciona na kugeithia andũ a mwanya mũno mũthĩ by the way mũthĩ ndĩrageithia magavana kwambĩtie na gavana 047 gavana His Excellency Sakaja ageithĩke mũno gavana wa kũrĩa county ya Naikuru Madam Susan Kihika onake ageithĩke mũno asante sana ndina mũthuri tũtĩte mũno ndagĩtarĩ Stephen Gacie gwĩ thĩna ũkoretwo bũrũri-inĩ ũyũ wa wagi wa mĩeke ya mawĩra nawe ndĩ nake nĩgetha akorwo agĩtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ atĩa tũngĩka ta bũrũri gũtigĩrĩra atĩ nĩ twateithia anake aitũ na airĩtu aitũ gũkorwo makĩona mĩeke ya mawĩra karibu sana ndagĩtarĩ Stephen Gacie ndũkĩrĩ mũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV na mũno makĩria thĩinĩ wa programu ĩno nĩndakorwo ndagweta thĩinĩ wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aitũ ethĩ na ndũmĩrĩri kana ndari cia rũhonge kana rũhonge rwa ndari riboti cikoiga atĩ gũkinyaria mwaka wa 2021 kwarĩ andũ makĩria ma milioni 2.8 matarĩ na wĩra ciroka ciramba ta mwaka-inĩ wa 2022 last year rĩu nĩ 2.9 arĩa matarĩ na mĩeke ya mawĩra ndagĩtarĩ hihi thĩna ũyũ
tũngĩhota gũkorwo tũkĩhũrana naguo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ nĩgetha anake na airĩtu aitũ makorwo makĩona mĩeke ya mawĩra? Nĩ tugaga kaingĩ the time bomb ĩrĩa ĩ mabũrũri Kenya witũ nĩ ĩrĩa tugaga the ballooning number of unemployment, kana mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno kana gĩkundi kĩnene mũno kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩtarĩ mawĩra. Na nĩ tugaga o mwaka nĩ gũkorwo makĩria andũ mbeũ njĩthĩ makĩria ya 500,000 both skilled and unskilled arĩa maingagĩra the labor market kana gwetha mawĩra. Koguo nĩ ũndũ ũbataire kũnyitwo na ũritũ mũno, tondũ nĩ kuga atĩ o ũrĩa tũrathiĩ noguo andũ maraingĩha a gwetha mawĩra, nayo mĩeke ya mawĩra nĩ mĩnini. No ũrĩa tũngĩka, one, hingo ciothe tugaga sector ĩrĩa employaga andũ arĩa aingĩ mũno bũrũri wa Kenya nĩ agriculture. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtua, no mwaka tũtue agriculture attractive nĩgetha mbeũ njĩthĩ mone bata wa gũthiĩ harĩ sector ya agriculture, na ũndũ ũmwe wa kũmake attractive nĩ gũ-create thoko nĩgetha indo iria marĩma igakorwo na market na igakorwo na returns. Sector ĩrĩa ĩngĩ nayo ikoragwo yandĩkĩte kana ĩrĩa yandĩkaga andũ arĩa aingĩ tugaga almost 80% nĩ the small, micro and medium enterprises. Koguo nayo thirikari no mwaka tũgĩe na tabarĩra nyandandũku ũrĩa tũgũthondeka conducive business environment nĩgetha tũgĩe na ũciarithia wa biacara nyingĩ igũtuĩka successful nĩgetha cikĩandĩke mbeũ njĩthĩ. Gũkĩrĩ na short term, rĩrĩa tũrakiuga thirikari nĩ kuga nĩ rauga nĩ ĩra target waki-inĩ wa manyũmba nĩ kũhe both skilled na unskilled mawĩra. However, the long term, thirikari no mũhaka ĩkĩgĩe na tũmĩtaga the Marshall Plan. Marshall Plan nĩ mũbango predictable kana mũbango mũnene ũrĩa ũbataire kũbangwo nĩgetha tuge tũgũciarithia mawĩra atĩa, both the private sector, biacara na sector iria ingĩ ciothe ikoragwo na opportunity ya gũciarithia mawĩra. Na ũrĩa thirikari ĩngĩka ũndũ wa mbere nĩ ũguo tũgaga mbere, no mwaka tũgĩe na conducive business environment na predictable political environment nĩgetha onjorithia kuma na nja na arĩa me gũkũ magĩe na trust atĩ maigithia mbeca ciao kana maigithia kambuni-inĩ ciao nĩ makahota kũ predict rũciũ gũkahana atĩa. Koguo no mwaka tũgĩe na Marshall Plan, na hihi maybe going to the future, hihi tũgĩkinya na ministry kana department wholly ĩtareciria ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa gwethera maweke ma mawĩra mbeũ njĩthĩ. Ndagĩtarĩ nĩ wakĩgweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na iganda na iria ingĩ ũrĩa thirikari ingĩgĩteithia andũ aitũ. He rĩendekithia rĩrehetwo kũrĩa mbunge-inĩ nĩ mheshimiwa Meja Dong kana Benjamin Gathiru, mũmbunge wa kũrĩa Baka Central, akoiga atĩ hihi thirikari ingĩnyihanyihia mĩaka ya andũ gũthiĩ retire kuma 60 nginya gũka 55, atĩ ũndũ ũcio no ũteithĩrĩrie kuongerera kana kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Ta mũndũ ũthomete maũndũ megiĩ economy na mũndũ teithagia andũ gũtaũkĩrwo makĩria, one, nĩ ũreciria kana no rĩteithie, and two, anake arĩa mararĩkia mathukuru makĩetha mĩeke ya mawĩra versus andũ arĩa marathiĩ retire o mwaka, hihi namba ĩyo nĩ ĩratwarana na ndagĩtarĩ? Na mbere njoketie ũguo nĩ njuge no mwaka ambunge magĩciria ũhoro wa bill ĩyo manse the question nĩkĩĩ gĩatũmĩte thirikari in its considered opinion move kuma mĩaka 55 mĩaka 60. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo thirikari ndĩarĩ na mbeca cia kũigana ingĩahotire kũrĩha andũ arĩa makũretire on their pension schemes. No gĩkorwo thirikari rĩu ĩna mbeca ĩngĩhota kũrĩha andũ the pension, then billion timely. Wa kerĩ,
gĩtũmi gĩa gĩtũmĩte nĩ tondũ thirikari nĩ yonire kwĩna skills gap. Andũ arĩa marĩ mĩaka 55 aingĩ nĩ marĩ na skill very critical harĩ service provision harĩ department cia thirikari. Koguo ĩkĩona no mwaka hakorwo hena time ya kũ bridge that knowledge gap kana that pool of expertise nĩgetha ĩteithie kũheana service. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩhotete kũ build capacity na tũgakorwo skill gap ĩyo nĩ yathirire, then billion time rĩ wagatatũ nĩ ũkũrĩtie ũngĩrora na nĩ tũkugĩte o mwaka tũkoragwo na anake na airĩtu. Ona tũngĩtake arĩa makĩrĩ skilled kuma ma universities twari ũhoro wa 200 na arĩa matarĩ skilled nĩ andũ acio arĩa makĩrĩkagĩria form 4 arĩa makĩrĩ colleges kinya arĩa marĩkĩtie ma graduate class 8. Andũ acio othe nĩ makĩria 300,000 o mwaka. Civil service ĩrĩ andũ 300,000. Koguo ona ũngĩmabuta othe then mĩaka hatirĩ andũ arĩa mararita na arĩa maraingĩra mawĩra-inĩ hatirĩ na balance. Koguo ũrĩa MP mabataire gwĩka na no mwaka meke nĩ gũtuĩka strategic kana kũgĩa mĩbango mĩandandũku na policies iria ingĩteithia thirikari ĩgĩe na policy na kũgĩa na environment njega ya wonjoria na investment. Thirikari nĩyo ĩkĩandĩkĩte andũ arĩa aingĩ harĩ civil service no nĩ hĩndĩ ĩyo for now gũtirĩ mĩeke ya mawĩra harĩ thirikari. Koguo ona andũ mangĩretire kuma mĩaka macokie kuma 55 to 60 to 55 hatirĩ na balance. Tũkĩrĩkia tondũ wanjara mathaa nĩ mathirire ndagĩtarĩ Tũinũke, hena ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa hustler nĩ njũĩ warĩ kuo na anake aitũ nĩ makoretwo makĩoya. Hena ũhoro wĩgiĩ TVET na nĩ wĩikaraga ũkĩmerangaga kaingĩ mathiĩ magathomere nyamũ icio. Na hena ũndũ ũngĩ mũno waragio ũhoro waguo ũhoro wĩgiĩ digital economy. No rĩu hena kĩhika kĩho ndagĩtarĩ ũgakora anake aitũ menda kwambĩrĩria kaũndũ either nĩ kũhĩtũkĩra hustler fund kuma auma college TVET na kũrĩa kũngĩ kana thĩinĩ wa digital economy. Ũgakora hena kĩhĩngĩca kĩretwo cost of production, maũndũ megiĩ thitima, gwetha mĩgũnda na kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ atĩa thirikari ĩngĩingĩrĩra ĩteithĩrĩrie nĩgetha ĩnyihanyihie mũrigo ũcio na bureaucracy nĩgetha anake aitũ wona mambĩrĩria wĩra magathrive na magathi magacĩrĩte? Nĩ tugaga hustler fund nĩ yakire wega tondũ nĩ address the issue of financial inclusivity. Atĩ mbeũ njĩthĩ ti aingĩ mangĩahotire gũthiĩ bengi kana sacco gũkomba mbeca tondũ matikĩrĩ na collateral kana security. Koguo ũguo nĩ ũndũ ũmwe hustler fund ya address na nĩ yakire wega despite whatever the amount ya cost ya amount ya mbeca iria andũ maheagwo. However nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga the complementary environment. Na complementary environment woya mbeca nĩ kũrĩ licenses na maũndũ mangĩ marĩhagwo. Ũgakora kinya license ĩrĩa ũrarĩha county kana thirikari nene ona nĩ nyingĩ, the cost nĩ nyingĩ gũkĩra kinya the capital ĩrĩa ũrenda gũthiĩ kũigithia. Wa kerĩ harĩ the environment nĩ the cost of production. Na rĩmwe tuga cost of production tũmĩtaga maita matatũ. One nĩ thitima tondũ thitima nĩyo ĩgĩciarithagia the production. However nĩ gũkĩrĩ the question ya mũgũnda kana space. Ũgakora by the time investor augĩte nĩ akwambĩrĩria na nĩ arenda mũgũnda nĩ ũndũ wa bureaucracy na red tape no anine mwaka mũgima na the cost ya mũgũnda. Wengĩ nĩ the licensing ĩrĩa tũkiugaga the ease of doing business. Ati ũmũthĩ Bwana Njoroge ũngĩenda kwambĩrĩria biacara rĩmwe no nine kinya mĩeri 3 kũringana na biacara ĩrĩa ũrenda kwambĩrĩria na hihi na licenses nyingĩ na requirement nyingĩ iria mbeũ njĩthĩ matangĩhota gũkorwo menacio. Number 3 or number 4 is the digital economy kũrĩa bũrũri na kũrĩa mbeũ njĩthĩ marorete na gũgakorwo internet twĩnayo but ũngĩrora the cost of the internet ndiratwarana na kabiacara kau kangĩ kanini ũngĩkĩambĩrĩria. Koguo no mwaka tu address aikon tũgwara gũthiĩ harĩ digital economy tũrore nayo the ecosystem ya digital economy nĩ kĩrenda tiga tu ũkorwo hi na thimũ ũkorwo na ũgĩ ũcio. Koguo thirikari yandandũre
tondu kuu nikuo twerekeire na tũramita the 4th and the 5th industrial revolution. Good. Thengio muno ndagĩtarĩ, watarĩria wega na ngwĩciria thirikari kuma cia county ĩgũthiĩ kinya thirikari nene ciĩna itemi nene mũno tweherie maũndũ macio maingĩ ma bureaucracy nĩgetha anake aitũ makĩona mawĩra na kau wake gweta gakũrĩa bunge-inĩ bunge nĩ moke na kaũndũ kangĩ kegega ti ũhoro wa kuga atĩ aya makĩritaya nĩgetha angĩ mone mawĩra na ngwĩciria kau nĩ kega mũno. Asante sana daktari, tũcokia ngatho. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa ndagĩtarĩ agĩtũthomithia na kuma oro harĩa twambĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kũruta mawĩra na moko mao. Nĩ tuonire kũrĩa wĩra wa gũthondeka thabuni nĩ wakĩgwa ndagĩtarĩ nake nĩ akiuga no kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũnyihia bureaucracy nĩgetha mũndũ ambia kawĩra akahota gũthrive. Asante sana aikĩria kũrĩa mũkũrũ-inĩ kwa ndagĩtarĩ o rĩngĩ no inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi na ũmũthĩ nyuma na my cameraman tagwo Chiri aranjĩra ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩre kongoi rĩu ndikie ũguo nĩ kuga atĩ nĩ gwĩtwĩra na njikiuma na my producer wa Jawangũkũ na my driver wĩtagwo Abdi. Asante sana ngũgũtiga na ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte mbia gwethere ageni angĩ tũthiĩ na mbere na gũthũkũma. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbere Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.